Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV. Rĩu mwiroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, anjĩtĩkĩria ngoro ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ ndeto ya kĩeha, ndeto ĩkĩrĩ na kĩmako kĩnene, na nĩ ndeto ĩgiĩ mũtumia ũrĩa aragĩkorwo agĩthecanga kana gake ka mĩaka 2 na gũgĩkorwo akĩrĩa ciĩga ciake cia mwĩrĩ. Mũtumia ũyũ ũĩkaine ta Oliver Naiserian aragĩkorwo akĩhingĩra gwake nyũmba na thĩinĩ na kuburi igĩrĩ, na thutha ũcio aragĩkorwo akĩoya kahiũ na gũthecanga kana gake koĩkaine ta Glory Njeri, harĩa aragĩgethecangire nginya aragĩkorwo agĩkoraga, na thutha ũcio ndanagĩkorwo akĩrũgamĩra hau, kuona atĩ aragĩkorwo akĩanjia kũrĩa ciĩga cia kana gake Glory Njeri. Thutha ũcio rĩ, majirani nĩ maragĩkorwo magĩta maabitha a borithi arĩa maragĩũkire na maragĩkorwo magĩbunja mũrango wa nyũmba ya Naiseria harĩa maragĩmũkorire akĩringĩkĩte. Thutha ũcio rĩ, Naiseria nĩ aragĩkorwo agĩtwarwo Kajiado Sub County Hospital kũrĩa aragĩkorwo akĩrigitwo, na thutha wake gũgĩkorwo agĩũkĩrĩte nĩ aragĩkorwo akĩrathimĩcwo agĩkorwo agĩtahĩka, nĩguo nyama iria aragĩkoretwo akĩrĩte cia mwana wake cigĩkorwo cikĩhũthĩka ta evidence cira ũrĩa ũkĩmũgomeire wa gũgĩkorwo akĩũragĩte mwana wake. Thutha ũcio Naiseria nĩ aragĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ rĩa Kajiado harĩa aragĩtarĩirie na maithori na kĩrĩro kĩingĩ atĩ aragĩkorwo akĩũraga mwana wake, kuona atĩ akĩrĩ na low self esteem kana ĩrĩa tũgĩtaga na Gĩkũyũ gũgĩkorwo atĩ ndakĩĩtĩkĩrĩte ye mwene. Agĩkiugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ emenete mũno na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩragĩtũmire agĩkorwo akĩũraga mwana wake. Ona gũkĩrĩ ũguo, maabitha a borithi nĩ magĩkiugĩte atĩ nĩ magũgĩthiĩ na mbere magĩkorwo makĩmũthuthuria nĩguo magĩkorwo makĩmenya itũmi ingĩ iria ciragĩtũmire agĩkorwo akĩũraga mwana wake. Ngũririkanie atĩ gwa kahinda gaka Naiseria igoti rĩragĩkorwo rĩkĩruta watho agĩkorwo akĩhingĩrwo gwa kahinda ka thikũ 10. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, na tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra riboti ĩno nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ we ũkĩrĩ hau nĩ wamenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.